Amũkĩra ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra. Maya nĩ mohoro gĩtaũ ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Cege. Na tũkĩambĩrĩria, andũ 12 nĩ makomete thibitarĩ-inĩ wa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mararigitwo mũrimũ wa kũharwo gatema. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũrĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kwĩmenyerera amu kwahota gũkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado. Na 12 aya maumĩte sub county itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, makĩria mwena wa Ongata Rongai. Na ngĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa Kajiado Alex Kilowua augĩte andũ aya matirĩ ũgwati-inĩ na no marathiĩ na mbere na kũigua wega, akĩũria mũingĩ kwĩmenyerera nĩguo kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Mũnini wa county commissioner wa Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi augĩte gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ kumanĩte na wagi wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikĩro cia ũtheru gũkorwo ũgĩikũrũka. Rather in Kajiado North, but I want to report that currently we have 12 patients, and the beauty is that all of them are stable, and the county government, through all its arms, is doing everything possible to ensure that all goes well. We have commodities that are needed to stabilize the patient, or rather to carry out the test. And therefore I want to tell the people of Kajiado, the people of Kajiado North, that there is no cause for alarm. However, there is need to ensure that the environment we lived in is clean. We do the basics of hand washing every other time we interact with things that are not clean. Maji imekuwa na changamoto, wananchi wamekosa maji safi, kiangazi kimeendelea kuzidi, na tuna hakika teams zetu wale wako kwa locations, sub locations wataendelea kuangazia na kusensitize wananchi ndio wasitumie maji chafu na waache kula chakula ambacho hakijadhibitiwa na sana sana chakula kinazouzwa barabarani. Nataka kuhamasisha wakaaji wa Kajiado North waweze kuchukua jukumu kujizuia na ugonjwa wa kolera ambao tumekuwa nao. Nataka watu waache kukula chakula ambacho kimepikwa barabarani, mahindi ambayo inachomewa barabarani, mitura imekuwa ni tisho kubwa. Tunataka kwamba watu waweze kuchemsha maji yao ili waweze kunywa. Ukipatikana na dalili zozote za kuhara ama kutapika, tafadhali hakikisha umefika kwa hospitali. Na tũgĩtigana na icio, tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo a sekondarĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩratwarithio na mbere kĩharo-inĩ gĩa City Stadium ĩgĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja. Arutwo arĩa mekuoywo mũbango-inĩ ũyũ megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mathomo-inĩ mao, makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũrĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno, kana tũthikĩrĩrie Gavana Sakaja akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. In ensuring deserving children achieve their educational dreams. My commitment is to ensure that deserving students like Petronila Mbinda, a student and resident of Mukuru kwa Njenga, who scored 419 marks, does not have to worry about her school fees for the next 4 years in Boni Girls High School and is able to achieve her dreams of being a journalist like Lulu Hassan, who she admires. It is to make sure that the young man, Carlos Baraza, the boy who came up to me crying in a funeral in Busia in January, MCAs, you remember, I was with you, when we went for Mheshimiwa Magoba's father's funeral. That young boy who came up crying to me at that funeral, having scored 354 marks, who had no hope due to lack of school fees, gets through all his 4 years of high school for him to pursue his dreams and thereafter go through his university education. It is to ensure the mother of Jessica Murugi, a young girl from Kayole, no longer has to stay home and sometimes have to join her mother to earn an income by washing clothes in neighboring estates. Jessica is now in Buruburu Girls High School, and I know her mother is here with us today. These are the stories of more than 27,000 learners who have benefited from this year's scholarship and bursaries. Tuwapigie wote makofi. Ladies and gentlemen, Nairobi has very high levels of poverty. However, since the advent of devolution in 2013, the Nairobi City County government has awarded close to 500,000 scholarships and bursaries totaling to nearly 3 billion Kenyan shillings, and that is in 10 years. In this 1 year, we are proud to award 107,908 bursaries and scholarships, up from 80,000 in the last financial year, to deserving students in 1 year. This amounts to 1 billion shillings, 25 million, an increase from 640 million in the last financial years, a 76% increase from the previous financial year. Honorable MCAs, Chairman Budget, Kev, ako wapi? Asanteni sana. It is these MCAs who are count in the budget for this to be a reality. Please let's clap for the MCAs of Nairobi County, City County Assembly. This is the impact of what you've done. And for many of them, you may not see them in a stand, but you've changed the life of a family that may never come to say thank you, but the effects will live forever in our city. What does this mean? This means that 27,900 learners additional will benefit this year, and 385 million have been committed to this cause this year. More scholarships totaling to 515 million will be awarded to needy and bright students from Nairobi public primary schools admitted to national, extra county, and county boarding secondary schools across the country. These are more students whose dreams are being met and hope being restored in home states and the community. Ladies and gentlemen, it is worth noting, and again thanks to my MCAs. Na tukiamba tutigane na icio, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nĩ orĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra kwendia mbembe iria maigĩte makũmbĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ mbere ya thirikari ĩrehete mbembe kuma nja wa bũrũri. Gachagua ũrĩa ũraragia arĩ mwena wa Eldoret hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi ma Eldoret augĩte wona mbembe ici cioka nĩ igũikũrũkia thogora wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, kuona igũkorwo irĩ cia raithi na arĩmi megũtigwo magĩtara hathara. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, na kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ arĩmi marĩmaga mbembe na njĩra nene, Gachagua ambĩtie na kũmoria metĩkĩre kwendia mbembe iria maigĩte makũmbĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, kuona thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrehe mbembe kuma na nja wa bũrũri, mbembe iria itegũkorwo ikĩrĩhĩrwo igoti na ũguo igũkorwo irĩ cia raithi. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii nikiwa kiongozi wenu ambaye anampenda kushauri wakulima, msingojee mahindi itoke nje kwa sababu itaharibu soko. Yale mahindi yote mko nayo kwa store kuanzia leo saa 8 muachilie kwa ile bei iko, kwa sababu ni bei nzuri. Mukishindwa kufanya hivyo, mutapatwa na ile mahindi ya kutoka nje na bei ya mahindi itateremuka mkiwa na mahindi kwa store. Gachagua ongereire atĩ arĩmi makoretwo merutanĩirie mĩgũnda-inĩ na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, na ũguo mbembe ici ciarehwo mbere yacio igũrĩtwo megũkorwo magĩtara hathara. Tumeongea na gavana wetu Bwana Koti Moja afanye mpango pamoja na National Cereals and Produce Board tufungue sub depots katika kila sub county ndio mbolea ikae karibu na wakulima. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩeranĩire mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũgitĩra mũrĩmi wa iria, kahũa na macani na njĩra ya kweheria tũrĩa nĩme. Kwa hivyo tumepiga marufuku kuagiza maziwa ya powder kutoka nchi za nje Tunataka watu watumie maziwa ya wakulima, ndiyo bei ya maziwa ipande hivi karibuni. Na kwa hivyo hiyo tumesema, na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mlikuwa mnapeana ya watu kuleta powdered milk ambayo imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana bataraitha kũrĩ arĩmi arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu. Gachagua akiuga marĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ya maĩ nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Hata bei ya unga ilikuwa 230 na kufuatilia mipango ya kiuchumi tumeweza kuteremsha hiyo bei, sasa imefika 180 pahali ingine 175. Ni matumaini yetu ya kwamba hivi karibuni tukisaidia wakulima tutafaulu kuteremsha bei ya unga mpaka 140 mpaka 130 ikiteremka kuelekea chini. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Na thirikari ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũtheria matũra sub county-inĩ kana icigo ciothe kaunti-inĩ ĩno 12 arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na kũgitĩra gĩko gũthiĩ njũĩ-inĩ rĩrĩ mbura yetereirwo kũringa mwena sekta-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia kũhũrana na mĩrimũ witũ kuma mwena ũcio. Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Na Wilfred Mwenda ũrĩa nĩ minista wa ũrĩmi na mahiũ kaunti-inĩ ya Kiambu, mũbango wambĩkĩtwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩongererekete wadi-inĩ ciothe 60 kĩrĩa kĩrarehe thĩna wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Wakati watu wameleta hii taka yote from their businesses, it is impacting negatively kwa our environment juu it is choking the flow of water. Kama vile umeona tuki hiyo maji haiwezi songa kwa sababu ya taka. Mwenda arĩtie ndeto ĩno taũni ya Ruiru hĩndĩ ya kũrugũria ũtheria wa taũni ĩno, akĩũria aikari a Kiambu kũigĩrĩrĩka harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie matũũra-inĩ mao. Na inarudi kwetu sisi tukiwa wananchi to affect hiyo uchafu. Wewe mwenye unatupa pale, mtoto wako ama jirani anakuja aokote uchafu pale, labda akuje nyumbani pale na ile uchafu, unapata wote mnaugua maradhi kwa sababu hamja keep the environment clean. Mbura ya kĩmera ĩtigĩtie o hanini ĩringe na aikari a Kiambu nĩ morĩtio kwĩharĩria makĩũrio mahande mĩtĩ kwa ũingĩ njũĩ-inĩ na matũũra-inĩ. Keep our environment clean, and keeping it clean includes planting trees which filters uchafu ile inaingia kwa hewa. Kwa hivyo ni vizuri tupande miti zaidi, itatusaidia kutoa uchafu ile iko kwa hewa na at the same time it will attract rain and will be a happy county. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa mayathi Wasco Simon Mwangi ũrĩa ugĩte gĩko gĩkĩ gĩathererio njũĩ-inĩ kĩrarehe moritũ maingĩ ma ũheani wa motungata ma maĩ. Mũbango ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ nĩ mwega mũno nĩ ũndũ nĩ ũkũgiria gĩko gĩkĩ gĩothe kĩ thĩinĩ wa environment itũ gũtindĩkwo nĩ maĩ wona kũira gĩthiĩ rũĩ, na gĩathiĩ rũĩ gĩtũmaga sources citũ cia maĩ ituĩke contaminated. Mwangi augĩte njũĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru nĩ ihwĩte, akĩhoya aikari gũbacĩrĩra maĩ marĩa manini maroneka o ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũtheria matũũra. Tũkoretwo na mathĩna nĩ ũndũ wa climatic change, gwakorwo na riũa nĩ rĩrarire kahinda karaihu mũno, koguo nginya sources cia maĩ igakorwo nĩ ithirĩte maĩ. Tũngĩthiĩ rũĩ rwa Ruiru ndagĩka ĩno tũraria rũtikoretwo rwĩna maĩ, koguo nginya aikari a Ruiru aingĩ na Juja nĩ makoretwo magĩteta nĩ kwaga maĩ ma kũigana. Maya mokĩte rĩrĩ mateta ma gũcoka kwa maratathi ma mĩnyore matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũikio, mũingĩ ũkĩũrio kũhĩtana na gũcokereria kwamo nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. The high rate of pollution because they are non-decomposable. Haziozi si kama hii organic waste, so they have a very long lifespan. So, utapata hii polythene unaona hapa itachukua miaka kadhaa ndio lifespan yake iishe. Na pia ukiangalia the beauty of the environment inachafua sana na zinarudi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ndũgamano ya ũtongoria nĩ ĩgũmĩire thoko ya Madaraka mwena wa Thika. Kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũgayanĩtie onjoria na wahota gũthararia mĩhang'o thoko-inĩ ĩno. Onjoria nĩ mokĩrĩire amwe a atongoria arĩa maranyotera iturwa hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtabanio gũkĩrĩkana mena njama ya gũtumũra ngũĩ. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ya Madaraka yahota gũtharara thutha wa ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ ka arĩa maranyotera iturwa na arĩa marĩ wabici. Onjoria moigĩte amwe a atongoria nĩ marathugunda gũtumũra ngũĩ na gũthararia gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtabanio ica ikuhĩ. Thoko ĩno nĩ ĩrĩ andũ mehuragĩria na hao na waria mũno, we ũkĩongea waria mũno he harĩa ũhihinyagwo. Wa maitho ti wa rũthiomi. Andũ aya mbuci nĩ mendeirio guoya na nĩkĩo ũrona mũndũ ndangĩrũgama haha kwaria ena confidence, nĩ aramenya nĩ ũraigua nĩ marathiretwo makahũrĩrwo tũthimũ. Amwe a onjoria moigĩte kũrĩ na njama ya kũrehe mbatũni ya nyanake kuma nja wa Kiambu gũthararia mĩhang'o thoko-inĩ ĩno, rĩu makĩũria ngavana Kĩmani Wamatangi kũingĩrĩra. Rĩu thoko ĩno gũthiaga atĩrĩrĩ, we angĩkorwo nĩ wanjikajikagia, angĩkorwo nĩ ũnjikajikagia na rĩngĩ ndĩna gacheo handũ, we ngũgũcukuma nginya ndigĩrĩre nĩ waingĩra irima. Soko ĩno rĩ, nderirwo ti soko huru. Niĩ ndiũĩ atĩ kũrĩa Marigiti-inĩ kuo soko huru. Nĩ twĩyũrie toguo atumia mareyũria na nĩ maitũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrendagĩria haha, mũndũ ũmwe nĩ oya kuma haha nginya haha. Mary Wamũyũ oigĩte ndũgamano ĩngĩ ĩyumĩrĩtie thutha wa atongoria amwe kwamũkĩra makĩria ma ciringi 10,200 kuma kũrĩ o mwonjoria wa cira wa kũhũrana na itua rĩa thirikari rĩa kũgiria wendia wa waru na ngonia ngĩru gĩkĩro. Atĩ mathiĩ igoti-inĩ no karĩ kamũcoro ka andũ marĩ atare, ambapo nĩ marogotire mbeca icio ciothe na nginya ũmũthĩ matirĩ mahota kwĩra andũ acio mbeca icio ciathire kũ. Tuonyeshwe ni court order ama yule wakili walimpea pesa tumfuate. Kama si hivyo pesa yetu turudishiwe. Tuna ushungu mwingi sana. 600,000 imekaliwa na mtu mmoja. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio ĩtungatagĩra onjoria na aikari kuma Machakos, Garissa, Murang'a na Kirinyaga. Soko nyinyi mnajua wauzaji wa viazi ni 10. Wamekuja wametupea minimum. Mwenye atakaye leta viazi hapa ni gunia 12. Hawa wakora mnawajua na majina yao. Hawa watu wakomeshwe kwa hii soko. Tũngĩhoya ngavana ũrĩa wĩkuo manyitanĩre na MP, MCA, at least tũthondekerwo thoko ĩno na mũndũ onio hake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na borithi mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ na kũhithũkia njohi itakinyanĩire ikĩro hamwe na mĩhũri ya ngungo ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA ĩrĩa ĩrekwĩrwo ĩhũthĩkaga kũheana ũkinyanĩru wa njohi ĩno. Na kũringana na mũnene wa borithi Nyandarua Stella Cherono, njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo mwena wa Mawingu na gũcoka kwendio irabu-inĩ imwe mwena ũyũ. Rĩu akĩũria anyui a njohi mwena ũyũ memenyerere matikae kũnyua thumu. Oho nĩorĩtie mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ borithi nĩguo kũhĩtana na ũrugi na ũnyui wa njohi ici njĩkĩrĩre mũkana. Jana jioni tuliweza kupata habari kuhusiana na gari moja ambayo ilikuwa ina transport hiyo pombe haramu. Askari wetu hapa Olkalau walienda kule area ambayo inaitwa Kanyamu ndani ya town ya Olkalau, na kwa kweli tulipata mtu mmoja akishukisha hizo pombe ambazo zilikuwa ni crates 10 za Diamond Ice. Pombe hiyo tunashuku kuwa ni ile pombe haramu ambayo haziko customed na KRA. So tulimshika yule ambaye alikuwa anahusika na tukachukua pombe hiyo tukayaleta hapa kwa station tukingojea kuwapeleka kotini. So tena jioni yenyewe tuliweza pia kupata habari ya kwamba Kuna sehemu moja inayoitwa Mugethu Trading Center, sehemu ya mawingu, na tuliweza kupata katika nyumba moja sehemu ambayo tunashuku ni mahali ambapo pombe haramu ya Diamond Eyes Na muhuri biacara ũmwe kuma mwena wa Maragwa nĩokĩrĩire maabitha a borithi akiuga nĩ marahũthĩka kĩũteti na njĩra ĩtagĩrĩire. Mũhũri biacara ũyũ atetete thutha wa maabitha a borithi kũingĩra kĩa hinya biacara-inĩ ĩmwe ya wendia wa njohi na kũrĩa marabunjire mĩrango gũkĩrĩkana mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Mũhũri biacara ũmwe mwena wa Sabasaba atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa maabitha a borithi gũbunja na kũingĩra kĩa hinya biathara-inĩ yake magĩetha njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Niĩ rĩrĩa nyingĩrire gwakwa bedroom ndakora marutanĩtie indo ciakwa, document ciakwa ciothe ciyũrĩte kũu thĩ, ndarigwo nĩkĩ magũcaragia. Then kuma hau acoka rĩu athiũrũrũka abunja mũrango ũngĩ, athiĩ akora marĩti empty marĩa ndahũthagĩra ngĩendia njohi. Rĩu marĩti macio nĩ mwakuire mũirĩtu wakwa namo amutwara namo station na matiuma na kindu. Niuliza kama kuna kitu unajua kinauzwa lakini hakihitajiki huku. Nikamwambia hakuna. Tukaingia huko kwa duka wakaona mtungi ya mafuta wakasema ni pombe, nikamwambia wafunue ndio waone nini kilichowekwa huko kwa mtungi. Wakaona ni mafuta. Tukaingia na huko ndani wakachunguza, wakaangalia, wakakosa. Mũhũri biacara ũyũ oigĩte makĩria ma ciringi 600,000 nĩ irorire birigiceni-inĩ ĩno. Rutire ciringi 670 tondũ niĩ mbeca ciakwa ndendia nduka na ndendia kĩrabu ndĩcihingagĩra kũu tondũ nĩ ndĩgĩtigagĩra kũinũka nacio mũciĩ na icio nĩcio mathire maruta rĩu icio nĩcio manguire. Ona kũrĩ o ũguo ahũri biacara mwena ũyũ nĩ morĩtie atongoria amwe meherie ũteti mawĩra-inĩ ma andũ kĩũmbe. No nĩ ũndũ wa kĩrĩa OCS ti ona ti wendi wake, nĩ political ĩrathiĩ na mbere ya kũhũra andũ arĩa matarũgamire rĩngĩ na heshimiwa amwe, na nĩkĩo harakinya handũ agahana atĩ mũndũ ũcio athĩnio nginya atigĩrĩrwo nĩ athira. Wĩra ndũngĩrutĩka ũguo gũkũ kwa Wanjoki tugo kũrugagĩrwo njohi nĩ kũndũ kũngĩ na njohi no mũciĩ noguo wonagwo mũciĩ ũtuĩkĩte megirĩria nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa siasa. Mwena-inĩ wake OCPD wa Maragwa Jane Nyakĩruma oigĩte maabitha a borithi mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana no ũthuthuria wa ndeto ĩno nĩ mwambĩke. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti ĩyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra niwe gũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru ũgũciamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Koguo thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tindia ithayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twĩna ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza undu uga ngimithakite ina game 12 itarĩ ĩrahotwo cia rigi.